Nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa njĩkĩte? Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩa ũhonokio na igũrũ, ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, andũ ake othe marĩ ho. Kei tũhoe. Ngai mũtugi, ũiyũirwo nĩ wega mũingĩ mũno, nĩ tũgũthathaia rĩĩtwa rĩaku rũciinĩ rwega, tũgĩũka mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kwarĩrio nĩwe. Tũma ngoro citũ na meciria maitũ maigue ũrĩa ũtwendeire, na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwe ihinda rĩrĩ nĩgetha ndĩmwamũkĩre mbere-inĩ ya Ngai, mahinda maya thagathagĩte nĩgetha tũmũigue. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa thaburia 116, ngũthoma mũhari wa 17 kinya wa 19. Nĩ ngũkũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho, na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩ ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, andũ ake othe marĩ ho. Kũu nja-inĩ cia nyũmba ya Jehova o thĩinĩ waku we Jerusalem, gocai Jehova. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Johana 12, mũhari wa mbere kinya wa 6. Mĩthenya 6 mbere ya gĩathĩ kĩa Bathaka gũkinya, Jesũ agĩthiĩ Bethania, kũrĩa Lazaro ũrĩa ariũkĩtie atũũraga. Nĩ kwarugirwo irio cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Jesũ. Maritha nĩwe watungataga, nake Lazaro arĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte metha-inĩ na Jesũ. Nake Mariamu akĩoya cuba wa maguta manungi wega ma goro mũno, akĩhaka Jesũ magũrũ, agĩcoka akĩmũgiria na njuĩrĩ yake, na nyũmba ĩkĩiyũra mũtararĩko mwega wa maguta macio. No mũrutwo ũmwe wa Jesũ wetagwo Judas Iskariota, ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra, akĩregana na ũndũ ũcio, akiuga atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩragirĩrĩria maguta macio mendio na mbeca icio iheo thĩĩni? Nĩ maraiganĩte mũcara wa mwaka mũgima. Ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra athĩni, no oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici, tondũ nĩwe wakuaga mũhuko wa mbeca na nĩ aiyaga imwe akahũthĩra we mwene. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho, na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gũthukĩra wega wa Jehova. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na ndĩna ngatho cia ũhonokio wake na wega ũrĩa nginyĩirie thĩinĩ wa mahinda maya metagwo ma ũmũthĩ. Nĩ tũthomete ithoma rĩa mbere kuma thaburi ya 116, mũhari wa 12, na nĩguo muoroto mũnene witũ tũkĩgeria gũcokia kĩũria gĩkĩ mwandĩki wa thaburi ĩno eyũragia: nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte? Twarĩkia kwamũkĩra wega no tugi mũnene wa Jehova, nĩ atĩa tũngĩka? Ũndũ wa mbere, thaburi ĩno yandĩkĩtwo nĩ mũndũ wagereire ihinda iritũ mũno. Muoyo wake warĩ hatĩka-inĩ ya gĩkuũ. Yahota gũkorwo yarĩ nditi ya mũrimũ, kana ya thũ, kana ya mathĩna maritũ mũno.
nĩonete muoyo wake nĩ ũrakinya mũthia, na arĩkia kwĩonera wega wa Ngai, ekire ũguo akĩhorera akĩũria, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Akĩũria kĩũria gĩkĩ, ambĩrĩire na kwamba kuona atĩ maũndũ marĩa arĩkĩtie kũgerera nĩ Ngai ũmũhotanĩire. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thaburia ĩno, ona akorwo nĩ agereire moritũ, ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ngatho ciake na kũhotwo nĩ wega wa Ngai, ũtugi na wega wake ũrĩa arĩkĩtie kwamũkĩra kuma guoko-inĩ kwa Ngai. Rĩrĩa tũkwĩyũria nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo, nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Ũndũ ũrĩa wambagĩrĩra mũno nĩ kwamba kũhingũra maitho maitũ tuone ũrĩa Ngai ekĩte. Na rĩrĩa tuokĩra rũcinĩ, ũndũ ũrĩa tuonaga na meciria na ngoro citũ, maũndũ macio matũkuĩte na matonyaga meciria-inĩ maitũ rĩa mbere, nĩmo kaingĩ makoragwo magĩtũma mũthenya witũ mũno wũikare ũrĩa ũgũikara. Ũngĩũkĩra rũcinĩ wone wega wa Ngai na maũndũ marĩa ekĩte, wone riri wa Ngai thĩinĩ wa kwarahũka rũcinĩ na ũtugi wake, ũndũ ũcio nĩ ũrehaga ũtheri mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na mũthenya wothe ũkaihũra ũtheri. Mũndũ angĩũkĩra na meciria marang'ong'ora, ũkĩra rũcinĩ wone mũthenya ũiyũire heho, mũthenya ũyũ nĩ wa riũa ta ira, mũthenya ũyũ wĩna matu, nĩ ngũhota kũruta mawĩra makwa na mbura nene ũũ? Ciũria icio rĩmwe nĩ ihingagĩrĩria na igatũrehera ũtumumu ũrĩa ũgiragia tuone maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Ngoro ya mũndũ na maitho ma mũndũ nĩ matuĩkaga matumumu kũrĩ wega wa Ngai, ona Ngai agĩkaga maũndũ. Gwakorwo maitho na ngoro citũ itirakuũkĩrwo nĩ mawĩra ma Ngai na mawĩko make ma ũtugi, kĩrĩa gĩtũnenehagĩra rĩngĩ nĩ marĩa matakinyanĩrĩte, na marĩa makinyanĩrĩte tũtirona. Ũndũ wa mbere wa gũthukĩra Jehova naguo nĩ kwamba kuona mawĩko marĩa ekĩte na kũgĩa na maitho mahingũkĩire kuona wega wa Ngai na mawĩko make, tondũ maũndũ marĩa matonya meciria maitũ, ũngĩiyũrwo nĩ ngoro ya ngatho, ngoro ĩrona ũrĩa Ngai ekĩte, mũndũ nĩ agĩaga na ũhoro wa kũgoca Ngai, na tondũ tuombirwo nĩgetha tũgocage Ngai. Rĩrĩa mũndũ ona mawĩra ma Ngai nĩ ahotaga kũgoca Ngai, na nĩ ahotaga gũkumia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ. No ũngĩaga kuona mawĩra ma Ngai na mawĩko make, ona rũgoco rwaku
rutingĩhota gũkorwo rwĩ rũkinyanĩru ngoro ĩrĩa yambagĩrĩra kuona mawĩko ma Ngai nĩĩkahotwo nĩ wega wa Ngai nĩĩhotaga kũgoca Ngai ona kwĩrekereria Ngai no kaigua Ngai ũyũ no ndĩmwe mahinda makwa Ngai ũyũ nĩngũmũtungatĩra na hinya wakwa Ngai ũyũ nĩngũmũtungatĩra na maũndũ makwa mothe tondũ nĩnyambĩte kuona wega wake. Ũndũ wa mbere wa gũthukĩra Jehova naguo nĩ kũhingũkĩria maitho maitũ tuone maũndũ marĩa Ngai ekĩte, tũtigatuĩke itumumu cia wega wa Ngai twarahũkaga tũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ marĩa tũtanekaira, twarahũkaga twĩna pressure nene ya maũndũ marĩa tũrenda kũgĩa nayo no tũkaga kwarahũka tũhingũrĩtie maitho na ngoro citũ tuone maũndũ marĩa Ngai arĩkĩtie gwĩka nĩgetha tũhote kũmũgoca. Nĩkĩ ngũthukĩra Jehova nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa anjĩkĩte. Ũndũ wa mbere nĩ kuona wega ũcio tondũ ũngĩwona nĩũkũhota kũgoca Jehova, nĩũkũhota kũmũkumia, nĩũkũhota kũmũrongoria. Ngai atwaragĩria na mawĩra make na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai ekaga atarĩ na mũbango. Maũndũ marĩa monekaga me manene mũno na tũmaũndũ tũngĩona tũteciragia ũhoro watuo, Ngai nĩatũhũthagĩra kwaranĩria na meciria maitũ na mũtũrĩre witũ. Na rĩrĩa twetĩkĩra kwarĩrio nĩ Ngai tondũ mawĩra ma Ngai nĩmaragĩria andũ arĩa mamũtegeire matũ. Ũmbi wake nĩ mwario wake, mwĩkĩre wa maũndũ wake nĩ mũgambo wa gũtwarĩria. Tũngĩkorwo nĩtũtegeire Ngai matũ maitũ tũkamũracũrĩria maitho maitũ, nĩtũrĩiguaga nĩararia na ithuĩ thĩinĩ wa wega wake na ũtugi wake na tũkona hinya na riri wake. Ũcio ũngĩ wĩ bata mũno thĩinĩ wa mũhari wa 17 oiga nĩngũrutĩra igongona, nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa gũcokeria ngatho na ngaĩre rĩĩtwa rĩa Jehova. Thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa kerĩ, rĩrĩa mũndũ ahotetwo nĩ ũrĩa Ngai amwĩkĩire, mwandĩki wa thaburi ĩno oigire niĩ nĩngũkũrutĩra igongona, nĩngũthiĩ handũ harĩa haku hatheru mũno, nguĩte igongona rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte. Rĩrĩa mũndũ atugĩtwo nĩ Ngai nake nĩeriragĩria kũgocithia Ngai, no ũndũ ũrĩa wa goro mũno thĩinĩ wa ngoro yake akeyamũra, ona nĩamũraga indo ciake nĩgetha athiĩ arũgame mbere-inĩ ya Ngai nacio, ere Ngai we mwega ũũ, ona niĩ nĩngũgũtĩithia na igongona rĩrĩ rĩa gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku.
thĩinĩ wa Johana 12 nĩ ũhoro wa Mwathani witũ Jesũ Kristo rĩrĩa akuhĩrĩirie mũno mahinda make ma gũkinyanĩria ũhoro wa gĩkuũ gĩake kĩa mũtharaba. Na haha nĩ atonyire mũciĩ athiĩte Bethania, na tũkerwo ũhoro wa Mary. Mariamu ũrĩa woire maguta marĩ ma goro mũno akĩmũitĩrĩria, agĩcoka akĩmũgiria magũrũ make na njuĩrĩ yake. Aiyũirwo nĩ ngatho mũno, nĩ akuĩte ihinda rĩa kwĩyũria, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nakĩo? Nĩkĩ ingĩthukĩra Mwathi wakwa nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa njĩkĩte. Harĩ we oire maguta ma goro mũno, o nginya Judas agĩturwo mũno atĩ maguta ma goro ũyũ no maitangwo. Nowe Mwathani witũ Jesũ Kristo ndonaga atĩ o nĩ wũitangi, tondũ rĩrĩ nĩ igongona rĩa mũtumia ũgwĩtwo Mariamu rĩoimĩte ngoro thĩinĩ. Aiguaga nĩngwenda gũcokeria, nĩngwenda gwĩkenera nĩ ũndũ wa wega ũyũ wothe Mwathi wakwa njĩkĩte. Harĩ we akĩoya nĩ kuoya nguoya maguta maya ma goro mũno, thiĩ ndĩmũitĩrĩrie na njoke ndĩmũhure na njuĩrĩ yakwa. Maguta nĩ ma goro, no ũndũ ũrĩa ningĩ wa goro mũno nĩ kũmũhura magũrũ na njuĩrĩ yake. No ũmenye njuĩrĩ, he mũtumia na akĩmũhura magũrũ na njuĩrĩ yake, acirĩtie mũno, nĩkĩ ingĩthukĩra Mwathi wakwa nakĩo? Nĩ ũndũ wa wega ũrĩa wothe anjĩkĩte. Nguoya cuba ya maguta ma goro mũno, thiĩ ndĩmũitĩrĩrie na ndĩmũhure na njuĩrĩ yakwa. Nĩngũkũrutĩra igongona rĩa ngatho, ndĩrĩrutĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, na ndĩrĩrute andũ arĩa angĩ othe marĩ ho. Gũkorwo na ngoro ya ngatho he bata mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkagĩrwo nĩ Ngai. Twarĩkia kũmona na twarĩkia kũgoca Ngai, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ngoro ya ngatho. Na to ngatho tu, ũndũ ũroneka umĩte ngoro-inĩ thĩinĩ, na ũndũ wa goro. Tũtiĩkaga o ũndũ tũwĩke. Mũndũ wĩna ngatho harĩ Ngai nĩ amũraga njĩra ya mwanya mũno, akĩmenyaga arekĩra Ngai wa magegania na wa goro. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgwetetwo wa bata mũno thĩinĩ wa thaburia ĩno, twaima ũhoro wa gũcokeria ngatho. He ũndũ ningĩ wĩ riri mũno wĩ thĩinĩ wa mũhari wa 18. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩngũhingĩria Jehova mĩĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire andũ ake othe marĩ ho. Haha nĩ ũhoro wa wĩhokeku.
arĩkia kuona ũrĩa Ngai e mwega, mwandĩki wa thabu ĩno akiuga nĩngwenda gũkorwo ndĩhokekete harĩ Ngai. Njĩra ĩno ya bata mũno ya gũthukĩra wega wa Ngai nĩ kwĩhokeka he Ngai na kũigua niĩ nĩngũmũhe ngoro yakwa, nĩngũmũhe mũtũrĩre wakwa, nĩndĩrĩmũtungataga ndĩ mwĩhokeku na hinya wakwa, nĩngũkorwo ndĩ mwĩhokeku he Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndĩrĩthingataga maũndũ marĩa makũmũkenia na marĩa makũmũgocithia, nĩngũtuĩka mwĩhokeku he Ngai ũyũ mwega ũyũ, ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire na ndĩmĩhingie andũ othe marĩ ho. I will be accountable before everyone. Nĩngwenda kũrũgamĩrĩra wĩhokeku wa Ngai na nĩngwenda kwĩhokeka harĩ we harĩa hothe ndĩ na harĩa hothe ndĩ, nĩgetha andũ mamenye ũhoro wa wĩhokeku ũyũ wa Ngai. Njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya bata mũno nĩ gũtuĩka atambia a wega ũyũ wa Ngai, tondũ Ngai nĩakoretwo mwega na ithuĩ tũkaigua naniĩ tondũ Ngai nĩakoretwo mwega harĩ niĩ, ona niĩ nĩngwenda gũtuĩka mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ, tondũ Ngai nĩandathimĩte nĩngũtuĩka kĩrathimo, nĩngũrathima andũ arĩa angĩ, nĩngũtambia kĩrathimo gĩtiriũkaga harĩ niĩ na gĩtikinyĩre andũ arĩa angĩ, tondũ nĩnyonete ũtugi na wega wa Ngai, ona niĩ nĩngũtuĩka mũtambia wa irathimo cia Ngai. Ndaciamũkĩra nĩndĩtuĩkaga kĩrathimo, nĩndĩrakinyagĩria andũ arĩa angĩ wega ũrĩa Ngai anginyĩirie, nĩgetha onao makinyĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa manginyĩire. Nĩngwenda maũndũ macio mega Ngai aranjĩka na niĩ ndĩmatambĩrie andũ arĩa angĩ. Wega wa Ngai ũrĩa tũkinyagĩrio twarĩkia kuona, ona ithuĩ no tuge atĩ niĩ Mwathani, ona niĩ nĩngũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũcio ũngĩ nĩ wa gũtũteithia mũno. Wĩ thĩinĩ wa mũhari wa 7 o thĩinĩ wa thaburia ĩno, warĩkia kuona wega wa Ngai rĩ, harĩ njĩra ya bata mũno ya gũthukĩra Jehova. Mahari ũroiga atĩ we ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, nĩkuo Jehova nĩagwĩkĩte wega. We ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku. Twarĩkia kuona wega wa Ngai, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gwethaga kana kũiganĩra kũgĩa na kĩhurũko he Ngai, tondũ rĩngĩ nĩtũkoragwo tũkona mawega ma Ngai, no ũritũ mũnini nĩ ũtũrutaga kĩhurũko-inĩ kĩu, na tũkariganĩrwo maũndũ marĩa tuonete mahinda marĩa mahĩtũkĩte. No mwandĩki wa thabu arĩkia kuona ũũ akĩra ngoro yakwa, cokerera ũhurũko waku. Nĩ ũrĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa mwĩhokeku, gĩa na kĩhurũko, guoya na gwĩtigĩra, kũhangaika kwa meciria reke gũkweherere. Warĩkia kuona Ngai ũrĩa mwega, iganĩra harĩ Ngai, ĩra ngoro yaku ĩhorere, yone ũhurũko harĩ Ngai na ciĩranĩro ciake. Wĩethere ũhurũko harĩ Ngai, iganĩra, tiga gũtuĩka mũndũ ũtarĩ na gĩkindĩrio. Etha gĩkindĩrio gĩaku he Ngai, na
ũgĩe na ũmĩrĩru. Twarĩkia kuona ũrĩa Ngai e mwega, nĩ tũkũraga thĩinĩ wa ũmĩrĩru na tũkomĩrĩria na tũgetĩkia Ngai nĩ atũkuĩire maũndũ mega, na atĩ ona rĩrĩa kũroneka ta gwĩ kũũru mũno bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa mũtugi na mwene hinya wothe nĩ egũtũhunguria kuma mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na tũtware mahinda maingĩ mega, mena thayũ, mena gĩkindĩrio. Na nĩ wega ũrĩa tũrĩkĩtie kuona Ngai mahinda marĩa mahĩtũkĩte matũhe ũmĩrĩru wa rũciũ, na tũigue twĩna rũciũ. Maũndũ nĩmo mekũhĩtũka, no ithuĩ nĩ tũkwĩhanda na nĩ tũkũrũgama rĩngĩ. Maũndũ maitũ kana nĩ ma biacara kana nĩ ma family, nĩ tũrĩkĩtie kũmenya Ngai ũrĩa mwega na tũkona gĩkindĩrio. Ngoro yakwa, cokerera kĩhurũko gĩaku. Ngoro yakwa, etha ũhurũko harĩ Ngai. Na guo noguo ngũthaitha ngoro yaku, yethe ũhurũko harĩ Ngai, tondũ nĩ ũrĩkĩtie kuona wega wake, no kamenya ũrĩa Ngai atariĩ. Etha ũhurũko, cokerera kĩhurũko gĩaku thĩinĩ wa Ngai. Mwathani amũrathime. Nĩ ngwenda tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtuonereria ũrĩa twagĩrĩirwo gũthukĩra wega waku. Mbere mũno nĩ kũhingũra maitho maitũ tuone maũndũ marĩa wĩkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũhote gũkũgoca tumanĩrĩtie ngoro nawe, na ningĩ tũgĩe na ngoro cia gũcokia ngatho, ona gũkũrutĩra igongona rĩa ngatho. Ningĩ nĩ wendete tũthiĩ na mbere gũkinyagĩria andũ arĩa angĩ wega waku, toguo tũkinyĩirie. Tũteithie gũthukĩra na wĩhokeku, tũteithie gũthukĩra na ũhoro wa ngoro citũ gũcokerera kĩhurũko gĩacio. Tũteithie gũthukĩra na gũkũria ũmĩrĩru witũ na kũmenya twĩna rũciũ, tondũ we wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kũrĩa wonete ngoro citũ ciagĩte gĩkindĩrio, Mwathani, nĩ ũndũ wa ũrĩa tuonete wega waku, tũteithie gũcoka gĩkindĩrio-inĩ na gũcoka mũciĩ harĩwe. Twagũcokeria ngatho na twakũgatha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimo. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.